we magitwara hau ka handu ka mugunda ruko niko mande mangagira guku ici nĩ hiũ mugunda-ini bauga mugunda-ini so riu kurigana Ngĩrengwo ri na scenario yothe gĩkĩka ri gũtirĩ na commotion riu nja gũtirĩ na manegene a lot of commotion gũtirĩ na commotion wokirĩte ki ndekire ri ndani andũ haha ri magĩũka ri riu nĩ ndarizire alarm riu ngĩanjia gũkaya waigua no riu gũkagwa so you are making a lot of noise at that time no riu ũcio ndwagirie mathiĩ na mbere waigua so ĩrĩa tũrang'ang'ana riu no ndingĩhota gũmix noise na ndeka ati so riu ngo makĩgũthire ngĩorera so ngĩgwa riu andũ acio nĩ ndikana magĩũka makĩnjoya makĩnyita nĩguo mandwarire harĩa nĩ kuona the tunnel you know it haigũrũ ya tena reri hau niho ndatwarirwo and that's why they did what they did this atiriri tio tura that's where they did what they did this tondu mwirore-ini arabatara kumenya wega ona gutaukirwo atiriri njamba nicio cia kuoya manja atariri tondu riu no hau ni ureigua ni urona ni andu aria tukunyuana ona diama na wega tondu ni ndagia na blackout so ni ndaigua mundu from afar but ndigeta kuikatia kuona wega so mundu mwakinya mwana ungi na mwana ungi makinya batia hau iguru handu hau hatire mundu ngiambata muri atire makinya batia hau na riu hau ni mande mangagira guoko na kuguru kukatakata hindi ori the pain itself de gugukiria nicio ciateithirie pain kia gutuika so much ya kunjuraga so otherwise this no kuniagia madinangirie but uraito ene tondu ariri guoko gutiatinikite kuru gutiatinikite ni kuvunjaga mavunjagire mahindi so that it was beyond repair na njiragwa uwa thibira no kurutirwo ndathi thibitari ri njiragwa na on matina ile casualty magitinya kurona guoko tondu nginya ningi na mbari ici ciari hure kuruguko ri ndina cuma kuma nginya ona ko no kwa no kuripike guko but this one and this one it was beyond repair no mwiroreri wa Githaku TV karibu sana muthenya wa umuthi ndi kundu gwetagwo Ndagureti ngika kundu gwetagwo Kirigo ndoka kuona muthuri haha muthuri wetagwo Mr Kariuki na ena rugano ruritu muno ne nduraga ndaragiria ni ngoka and here I am nigetha tuthikirie rugano rwa muthuri uyu na haria tungihota kuingirira muturire-ini wake tumunyitirire we chip in ni tondu mwikugaga gutire gitaturia kiria kingi totanathie rugano-ini wenda gukwiha ndinyihitie muno witikire go subscribe thine wa channel eno na njugaga ati wa subscribe irathimo cia Ngai the blessings of God miracles and testimonies ona si subscribe thine wa muturire waku itwanoriria nie njitagwo Macharia wa Wairimu Mr Kariuki yes sir how are you we no gugeithirio guo no ya matirame andu na guku kungi no nitokwaria oro wako riu ri ni ndoka muthuri karibu sana nitwaritie gwa kahinda na tukaraririria ni nguka niguo atinda ria Ngai ni rio riega it is true geithia mwiroreri witu then tuingire horo discussion-ini mwirori wa Githaku TV ndakwithia muno na ndamukaribisha guko na hari twajitagwo party Kariuki Gakungu na jikara kundu gwitagwo Ndagureti Kirigo in a village yes and this is my residence wow riu nyambirire gukuria atiriri muthuri ndigua guo okeria horo rugano rwaku horo rugano rwakwa ri ndiguaga guoya because I came to realize atiriri idawe yaria ri murigo ni uhuthaga niguo na uritu ria wi thini wa ngoro ri ni uthio ugeka atia ukihuthaga as you go along yes because it is a story of sadness and sorrow but at the end of it heno hotani munene niguo so na igure guo ri ni ingenda andu aria me hauja the matike kiria caution ati what I went through ndigenda mundu ngiathie through yes riu ri Mr Kariuki kando na kumenya riu gwaku ni Kirigo na tui gwaku ri
Kendo makumenya wega uthomeire ku urereirwo ku niga tuke tuingirite horo-ini. Okay. Ni ha guciarwo njiarirwo guku na ngathomera thukuru hetwo Kūgūrū primary school kuma ugathie cukuru itagwo Kabete Technical School ario Ngero. From there ngithie Kenya Utalii College na ngithomera wira wa hotel. So I'm a hotelier by profession. Na after college I joined Nutete Maira Mikabi muno ndajiana mukaito Robinson Baba Mombasa South Coast mako ngithie Intercon Mombasa kuma Intercon ri yuka Norfolk for I worked in Norfolk and then from Norfolk ngithie with Pan-Afric Sarva Pan-Afric. So I've been a hotelier all my career. Na hotelier ri ne dukanete riu nginya na kuruga na ki? Basically ndi mwana wa service. Specialist in manual service, so that is the line that I took. Okay. And I became good in it. And I was among the best. Wow. Even in the country. Yes. Yeah. Riu ri mikawa ria wana ruta wira ukaigua ni rutite ukaigua I'm comfortable here. Yeah. No nyende ni gutura mukawa uyu. Gatakati ka mikawa yo mingi. Ni uri kwa maybe ni tondu wa interaction ya andu aingi, international community and so forth. Yeah. Basically tu ni Norfolk. Norfolk ni kudaruta wira kaida kanene na ndahota kwaje go set foundation ya muturira wakwa. Yes. And then the second one is Pan-Afric. Pan-African no that leap. Nigetha ndakinya rugwa ni oria mundu endaga no wende gukona mucii no ndukona handureta haku. Yes. So I did it at Pan-Afric. So those two hotels ni memorable hareni. Ni cia gukinyukithirie. Ni cia gukinyukithiria muturire-ini. Yeah. Riu Mr. Kariuki ni muthuri kana no bachelor uguo tugekora. Okay, riu ri kama kawaida hari andu aria no mori hida ndaigire wira wa mikawa ri ngeje kuruta wira ri ngeje kuena income ri ida ni rakinyire ri ngenda kuyana mucio na nie. Yes. Na in the process of gucaria mutumia ndoke ni muri twendanire na tukia ndugu na tugikihikania na tukianjia mucie. So ndacokire kiana twana twiri na tugithie na mbere na muturire no hindo ndutaga wira. Yes. Yeah. Hindo uraruta wira mukawa uri ku nigetha ukinye handu riu hindo ri hindo ndakoretwo riu ndi Norfolk tondu mbere ndabite kuruta wira Mombasa riu ndaima Mombasa ri yuka Nairobi. Yeah. Hindi my dad ali murwaru muno so ngima Nairobi abingia Mombasa yuka Nairobi ndoge ngudo ni wira Norfolk. So riu kunu kudahatia kuhikaniria na kwaje kuya maisha ma muci ndi Norfolk. Okay. Yeah. Riu ri no haikania riu ndakihikania no andu anduri nao thaa ici aca ndiye nao tutware horo-ini nigetha tumenye niki matari guku na ni wakihikania. How was marriage in those early days? Ni tuya marriage itu ri yari njaga tondu I believe that arume aingĩ kana njĩtĩkĩtie out of arume atano ri maybe arume ana ri ni andu makoragwo mekire development conscious kana oriented. Ati wewe wagĩa na mutumia wagĩa na muciĩ you want to grow. Yeah. And that is what happened with me. Ndagĩa na mutumia ri mutumia wakwa ndari na any profession. So watagithania nake na atiriri ni gwa ithenya. Yes. Na kijira ni kwenda gwika atia ni kwenda gwika kaundu muturire-ini. Yes. So ndatwikire no mwaka tumutware college tondu na je ni kwenda gwika warimu. So gikima atiriri wecaria college and then I would take you to college. Yes. Na agicaria college na she was among the first ECD teachers. Na ECD igekwa riu ya mbere. She was among the first. Na kiona college na oni ha town. Okay. Ndamuregira 18 per term. And agithii na ngimurihira agithoma for a whole year na atina diploma. After that ri agicaragia wira akiona na wira mwega ni wanjia atiriri turego ni nginya ndirimo atiriri mundu na diploma ri ni korwo imo makitabu kimwe fine go on agithii agicaria acoka okuo agika na hindo ira muhegera 24 per term. Mwaka wa mbere ni certificate acoka wa keri ni gwike diploma. Yeah. So riu ri ni agikire na akirekia na riu after that ri akiona wira. In fact ni wira mwega muno hega school kera muno kera getagwo Rose of Sharon Academy. Okay. She got a very good job
and akianjia kuruta wira. Your diploma na marketable. Yeah. So she was doing a very good job. Na ithu hindi yo ri nitukoretwo riu hindi ndakoretwo riu nani ndagia na kaplot. Ndagweta kaplot Ngong. Na githoma ri na nirajia gwaka. Ngiaka. Na meaning no na kamucara kega muthuri. Ngai na ndeithĩtie. Ko kamucara gatiarĩ koru. So nĩ ndamanajaga go save. Na ndamanage gũthomithia mũtumia. Na indo ciana ciakwa ciarĩ private. So na nĩ irarĩa wega. Na ndirarĩa wega. Na ĩndĩ ndĩ na gakari. Wow. So na ndagikara gwakwa. So ndike complain. So it was not so bad. Na nĩ twathiĩ na mbere ũguo. No rĩu kaploti wagũra o agĩthomaga na waka. Okay, kaploti agwĩte kabere kanini. No rĩu anjia gũthoma rĩ nĩguo ndanjia gwaka. Na nĩguo ndathomithia ciana private. Ndĩ na gakari. So rĩu no njuge nĩ ndanaga mbeca njega. Na Ngai nĩ andeithĩtie. Na ngahota gũtuĩka I was not into andũ rahaini. Ũguo nĩ ũrahota kũrĩhĩra gũthomithia ciana private. Na ũhota kũrĩhĩra mwana mũtumia. Na nĩ ũrahota gwaka rĩu. Ndahota gwaka. Tondũ kaploti wa njĩra wakagũrĩte mbere kiasi. So nĩ twathiĩ na mbere ũguo. Na in fact na mũtumia agĩka diploma rĩ. I mean certificate rĩ. Kwarĩ kwega. We're in good terms. Yes. No rĩu hĩndĩ okay gwĩka diploma rĩ. Rĩu agĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ. Nĩguo kwanjia kũheana maũndũ. Na nĩ tũkiuga atĩrĩrĩ. At times we mũndũrũme rĩ. Ĩguo nĩ ũtuga karenda we na gũcarĩria family. And sometimes you don't even see the red flags in the marriage. No rĩu hĩndĩ ĩyo mũtumia na kwanza ũngĩkorwo ũrũgamĩte on your own position. Yes. Atĩ ũrũgamĩte harĩa haku wega. Na nĩ provide. Yes. Mũndũ yagwo mayona yena mũno ũtekũmenya. That's what happened with me. Na ndambie kũmenya gwathũka o hĩndĩ ĩrĩa mũtumia athire gwĩka rĩu kũ-graduate. Arũme aingĩ mationaga diploma cia atumia. Agĩũka kũ-graduate rĩ. No hĩndĩ ya certificate rĩ. Ĩda certificate tondũ she was among the top arĩa performete wega. Nĩ twa invitetwo na tũgĩthiĩ tũgĩcangiria na ciana. No agĩka diploma rĩ. Ona ndiamenyire akĩ graduate. Ona ndatũmenyire twĩna ciana. Twacoka kũmenya baadaye. Tondũ hĩndĩ nĩ kwanjĩtie kũheana tũthigithi. Ũkonaga rĩu hena tũmaũndũ tũndũ silly mistake primary thĩinĩ wa nyũmba. But ũkona atarĩ ndũrenda kũndũ ũcio. Arabu ningĩ rĩu we ũraimĩra wĩra mũnogu. So you don't have time ya gwĩka atĩa. Ya kũra tũndũ ta tũu. Rĩu nĩ wanjie kũheana tũmaũndũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu eka diploma. Search that rĩu nĩ hakinya handũ rĩu rĩ. Na kana niĩ hĩndĩ ndakorwo ndaima Norfolk. Na a better position in Pan-Afric. So now there's a better higher one. There's a better pay and low benefit. So get shifty. Rĩu hĩndĩ nĩguo twanjirie maũndũ thĩinĩ wa nyũmba. Na rĩu no njĩre arũme ũndũ ũmwe. I've come to realize nĩ atĩ nĩ ndĩbundithagia tondũ niĩ ndaoparĩta ndĩ mũciĩ kana ndĩ wĩra-inĩ kana ndĩ kanitha. So there was no time for socialize na andũ angĩ. So I was planning either okorwo ndirĩ wĩra ndĩ mũciĩ. Okorwo ndirĩ mũciĩ ndĩ kanitha. Tũraini tũu tu tũraini twaku. Rĩu tũ nĩ twatũmire nyone nĩ ndateire. Ndaumĩra kũnyua gathubu na arũme. There was no time. No tondũ rĩu rĩ ũraruta wĩra demanding. Tondũ position nĩ ndaĩ yarĩ demanding. So rĩu hĩndĩ ũrarĩkia wĩra rĩ wĩ mũnogu. Rĩu ũkorwo nĩ kaũbu wona rĩ wĩ mũciĩ. Rĩu ũkorwo ndũrĩ mũciĩ rĩ wĩ kanitha. Kanitha woima rĩ ndũngĩhota gũthiĩ handũ hangĩ. Ngoka ũinũkĩte. Uhe family time. Uhe family time na you provide for the family. Na so rĩu ona hĩndĩ maũndũ manjia gũthũka rĩ I didn't have anybody to share with. And from there nani ngĩanjia kũnyua. Na rĩu ndajia kũnyua rĩu maũndũ nĩ magĩthũkire. Rĩu okay ona ũkorwo ndũkũhota kwaria maũndũ mothe rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ gakũignĩtire ũkĩona now this family is going a wrong way na ti harĩa twarĩ rĩu this is another world no kĩingĩra kĩrabu. Rĩu rĩ ũndũ wa mbere rĩ hekire rĩ nĩ ndikana hĩndĩ ndaima wĩra. Ndaima wĩra-inĩ rĩ ngĩũka na ngari. Ndoka na ngari rĩ ngĩkinya gwakwa. Ngiuma ngari ngĩhingũra gate. Hĩndĩ ĩyo nĩ Ngong rĩu tũthamĩte nginya twĩ Ngong. Okay. Ngĩhingũra gate. Ndahingũra gate rĩ
ngigeria ngari ngigeria ngari ri ndathia gatani uguo na handi atandira ri ni bedroom iri ugacokia ngari thutha ndamiga handu hena varanda hau ona so riu ngioka ngigeria ngari soka gicokia thutha hanini ngiuga atiriri andu anya benyi tondu varanda hingagwo itokite andu anya benyi ngigeria ngari ri Kenya beka hinge gate na ndio matani makane ma security riu ndenda ile makinya maigana ona guthi gate ni ri nigu ndoni andu maima maikarite inside the compound andu aigana atano mena mabocori riu mama makianjia gwakwa nie riu rimwe ngeci atiriri he mataingirire na gate riu mari kuo ngioka hingura kwari andu acio mari thiini already mari kuo. You are sure that andu acio mari thiini wa compound tondu riri no gyo ndoka ri ndahingure gate ngigeria ngari ri riu ona no cigua ndacokire na ngicoka thutha no ndakiona gate so kwa maigirire ni ngiamonire so they were waiting majitagira thiini compound so riu ngithi kuinga gate ri makiumira riu maimira ri mauka kuri nie riu moka ri riu ni ngicalculate ngimenya ndo marenda ni ngari marenda ni ngari marenda so ni ngikiuga atiriri uria nyekite nyumba yakwa ri hari na tareka driveway mweno hadite mahua na mweno hena mahua riu ngitengera haria gate-ini varanda-ini riu namenya varanda ti hinge itokite turenda hingure varanda nyingere nigetha ngode inside riu kumbe na umatiga na nja ukono wehingira kaba utige ngari nja in fact na ignition cia ignition-ini ngirutite tondu ndaiga ndiroka njoke njikete riu nake one of them nanga nicirio ndeciria ntondere tu riu akirugama hua maria agitengera aguka ha murango-ini riu tukenja riu ndagira kuhingura nake akamemia na ruhiu in fact ona guoko kungiri kiara gikiari gitembe gutari kwauma ndio ndari mugima ndio ndari mugima nduri guoko nduri kiara ni kiari giteme gatamirwo in that scenario to ndakira sawa tukingangana tondu ida ndoni riu neagiririe riu nyigire nyumba ri haina kiflapot kiari hau ngihuria ngimugutha runda mugutha ri riu angenda moni ni turangangana ri makiana ta mamaka riu makirugama riu ida ndamugutha ri nigu erio ngikaundu ekaundu wa maereire riu magiuka riu ni ndona ni amba kuhera ri riu ngitengera gwika atia kuhingura riu ngihingura ri iguru kingiguthwo njugume ino ngicoka ngiguthwo ino ingi kana ni ona ni ahonderu ngigwa ndagwa ni guda magurure magitwara hau ka handu ka mugunda riu ku ni kumande mangagira guku hine hiu mugunda-ini so riu kurigana ngiragwo ri na scenario yothe gikika ri gutiri na commotion kuja gutiri na manegene a lot of commotion and gutiri na commotion wokirite ki ndekire ri ndani andu haha ri magiuka ri riu ni ndarizire alarm riu ngeje gukaya waigua no riu gukagwa so you are making a lot of noise at that time no riu mati ucio ndwagirie mathie na mbere waigua so ira turangangana riu no ndio ta mix noise na ndekati so riu makiguthire kihorera riu njira gwatiriri ciana nyumba ya kwa njekete ri na thutha nikuo gwa ciana na mbere ni bedroom ciana cina kwa thutha ri nicio ciaiguire nicio kire gweta mamu wao kire mama dadi ni ahoro ni Mīkora so ni acio makigura makirwa kwa mugunda-ini tukuri ona njiragwo ni atiriri ati haria haitu ri he andu he bobo ya mai na bobo ni arageo ni AP riu AP makiuma patrol ri tondu kumaroire direct ri na no gathiti ciari oni ri ni guri moni commotion riu magiuka guteithia riu acio nio matumire acia meke atia more makidiga haria kamugunda-ini na hinda mokire ri ati moni riu umundu ni mukuo this a gone case ati nigo maigire riu andu matikahutie makiwa mahore thimu Ngong police station ngari driver yoka kwe maiti aigua no njiragwo ati riu turi hau ri ati I made some noise ndari mu right one ni kindu ndo nigo maigire he timuko ngikiro ngari yakwa you were conscious now ngikiro ngari yakwa ngitora hau Ngong nursing home
acio makijika first aid makeni fa Kenyatta gitoro Kenyatta na from there they took and they treated me so riu nuko ngora kwati hende yo ri nidaje kuona sense na kaundu gatarike but you see now I had no proof atiale proof kana na ndio serious utangi face Mūtumìa omwire ati kana ciana no igua kana wire mundu fulani niwe so it's a very serious case so riu ri ngikare thibitari muno gucindikira kindu ta 2 weeks na ngikiuma thibitari na ngicoka na after 1 month tondairo kera sick leave ngicoka wira-ini na ngithii na bena wira na nitiga na hinda riu ri Mūtumìa no akenitita no anita atendaga wega no riu after another about 3 years ri utanathi how 3 years ri reke tukurie tondu na mwirore no ende ku understand hindi no episio ka gukuoya ri we ni wira kwa Mūtumìa ni mireja by then thigari cioka riu ni mireja okay na hindi etiro ni ciana ri indo ni okire na kianji kugambo nigo njiragwo okay yeah no so riu tucoka life went on as usual na ngwiciria on his suspicion ya akiriho ni ikehera no riu maundu mari macuki makirumirira ri nimo mari muru tondu ni hakinya handu riu ni Mūtumìa ko ndari open muno nake hari we tondu moka wira-ini makare irio na ciana magacoka ningi bakainuka I mean twari uguo no riu uguo ni kaine ginya wira no riu ni hakinya handu ri okay ni ndari muru senior na rigi ntoko na ma function na rigi tari ni hakinya handu watuka atiriri function ni akiria mathaa rigi ndi na ngari tondu sometimes ni ukora riu maundu mahiuhira mundu rigi karata ndi kahende madara ndire wira-ini na ndara itana wira-ini ndamuragire mukome atiriri umuthijiro kiroka ndara wira-ini ri the following morning ri okirie tene ngithie mucii tondu ndietie na ngari nigo ndathie ri ngikora hindo ndikana cukuru ciari hinge ndathie mucii ngikora gutire mundu ndakora gutire mundu ri ngikora nyumba ngingira tondu ndari report wira hwaini marondo ndakenda twena function ingi ngiruga cai nginyua ngicoka ngihuruka kindu ta thainya niguo okire Mūtumìa oka ri ndio ndamurie kamuma ku akija tuma kuri oraire aya ngimaithe ndi wira-ini ngijani saa ku nikuo tu tuma ngimuri ciana cia akija ciana ciekuo ku wira-ini ikimano sawa ni ndokirire au ngioka nginya wira-ini ndoka wira-ini ri ngingire wira-ini thiini athi ngikora he manager uria wa in charge witu ngimura thimu tondu ni family yakwa ngimura thimu ngimuria guko no nete andu mangoni akinjira aca ndionete maigua tondu ndako ngirugamirira ndakurumagira all the bars na namba kila restaurant of Flame Tree na kwa namba ya swimming pool na kwa namba ya kula banqueting so hirade ajiri ugu ri agikiga ri uri uno Mūtumìa guthakage nigicoka mucii ndacoka mucii ri nigo ndathire riu hindo nikio tathaa thita uguo ngiruga lunch tondu hindo Mūtumìa nakera ikuo ndaruga lunch kiria ciakinya hwaini ri mathaa inyanya ri nigo ndekire atia ndacokire ngithie wira-ini ndathie wira-ini ri kama kawaida ndathia ngara department irarania atia ngora kwi sawa staff ni maripoti on time service ni athie na mbere wega all the others tugicoka organize function iyo tutu function ri nigo ndahurire thimu ni manager uria akijeta atiriri we wira-ini ngimare njukire wira akijia toka office ndathie office ri nigo ndathire ngikora ciana ciakwa ku ciauma kuri thaa icio nigo ndakimuria heia tondu kamwe etagwo Joji na cio getagwo Jimmy ngimuria nikimuria kaguku nigo manjiria cai tondu ni mami rucini atutwara haria kiandai restaurant he kiandai to Flame Tree restaurant na athi atira atiriri athi gutwarira bike athi na ndacoka
Riu niguo manager akijirire akijira guthire the manager in charge wa restaurant ri athie kana ciana ci restaurant na ciana citina mundu acia mundu mugima no acio ni cihana niguo etire manager ucio tone menya manager ucio nekete Mīkora aiwa kije akimarwa akihaia ici ciana ciake cia Patrick niguo athie akimauria he niki mureka makimare mami atwarehire ukwatira tiriri ati nitokatia nitukoro bike riu athie gutugira so no akigua agikejera riu athie aria na ciana ri cikimera mami athie gutugira bike ndaragicoka so riu ndio ni mathani mathia ngari agitire ciana icio cai kinyua na keki aicoka citura playground cikitire githaka uguo na hindi no igukura ro ciana irio na kuria igithaka ino ni hunu okay aya riu sekinya lunch ni gĩagĩcihe irio riu nginya hindi adakinya hwai so riu manager makijiru gale kire riu handu aya niturona hena thina I think there's a problem here where Canada so from there ni gwethagie kumenya riu things are not ukaji gutuika maitho makiaje kuhinguka things are not going well na riu hindi una riu ndajie kunyua no igua so nitu ntoto na mutumia ucio for some time tondu nekinya handu ona taro wira-ini marani support ri riu akajia kuhura thimu nyakurumaga managers no nigetha vuto no we wira na wira na githomo kiria muthomithitie so hivyo being so hivyo so nitwathie na mbere uguo na to ni ndire mundu wa njohi ri riu wakwa ni uranywa njohi na ndata gwika maundu magirire eventually ri management majie riu no makotige wira because of your issues which I had to do yes na ngigitia we riu ndagitia uri riu nginya umuthi wa utigire uguo ndatigire wira uguo out of the kills cia mucii na so forth ndagitia wira ri ndagikira mucii na riu ndagika mucii riu nitwanjie kupambana nake na nituge ni ne kama maundu so riu wa harari ni mukuhotana aiko wena mbia tutiotanire tondu riu nakena ndiahota kwani na we nerani kundu nginya akinya ndokagia ati ndikure irio iria arugite riu it so happened that after gutiga wira tondu ndikenda tira kuma riu 5 after 1 month nigine ndahurirwo ni Mīkora ringi uguo ndio ndaimite gucaria wira ndaimite panari na riu ngima panari ri mathaa marakinye ndakinye town riu ni ndaharaka kwinuka ta mucii tene ndio ndikina ndiaithie na ngari tondu riu nona riu wira uracaria so ngitira town mathaa makinya makindo 6 au kana 5 ri ngira supermarket ika shopping kidogo ngithie mucii riu ni ndikanaga ndakinyete mucii kindu au township kau kahau kiru ta thaa 1 riu ndaikũrũka maguru riu nginya haria kwina hakwa ri niguo ndakorire ngari rugamite na ni akitie matawa ndaikũrũkire ri ndakinya gwe ngari-ini ri niguo ndeva njũrie mzee huku ni wapi ngimera gũgwĩtagwo Ororua ndio tukeria nake ri hagu akiuma andu eri riu magioka tari borithi uria borithi cukagwo kuhura mundu birigiceni uguo na ori mama kijikia ngari iriku ngari iyo ni ndakwira ndacoka kuigua ndikinya ta thibitari kuma hindi iyo kuma ka scenario kau ka ngari riu ndakora thibitari ri niguo riu ndawagia ndagitari ni hota waya mai ndagitari kinya ndwarikana ngimathiarikana niguo kijie weri uragotio ni thigari cia kiria cia Kenyatta police station haria bara-ini urareho akashot aigua ukidia huritwo muno no ndari muhuri uthio biu look from there no igua ta wahuhiririo dawa hii yatumire utuike I don't know ndiamenye tondu it was so fast arafu riu na hatiri undu waiguaga makirana anything tondu ni ndanyitwo ri ndaikio thiini wa ngari na ndikio ni maginyangaga aigua so unless maybe ni maguthie handu ngikatia lose consciousness but geteo bara thibitari-ini ri ni ndari blood all over okay but ngai ni magatondia ndiaumire muno yes so riu
the following day ri nidikanaga kwari on Saturday riu niguo ndamuhurire thimu na ngimwira what had happened riu it so happened my sister yake ikara hakuhi nake riu the following day nigi Sunday ri nimagikire thibita na riu muka thibitari ri nimakorire ni discharge tu tugikinuka ndiahoritwo muno but it was riu tuoga from there maundu magithuka muno na nginya andu itura ri ni majie riu ni mareciria na riu mareciria nie na ne ndaririo ni andu muno na ngikirwa atiriri the third time tukahona. Let me ask you hena kaundu mundu mwe wa itura angikorwo akwirire ukigua ni gakuritura ni ka associate mutumia waku directly na maundu maria ukoretwo ukigera matiajire directly maragia na kuuguo no ni nderirwo atiriri maundu maya ni mutumia kurakurithia no riu nani ri ukirigwo hwai ni ukurega ukori ore niki na nina watwana twako we sleep at the same bed yes why agikinjuraga ndirio torongomete kindu kiria gatumire njitikire ri ni mwari wa nyina mwari wa nyina nehurire thimu muthenya umwe akija Kariuki wi nyumba ii kindu kwa ikio tathe mase hwaini akija atiriri ndakwira u ungigakinya thaa imwe nja ya muci waku ndukae guka ngimuria niki akirenga thimu from there room ukaje kwarahuka meciria na nituke after some time ri after maybe a month nini ndadicide kwehera undu itwira utie courage yoko ya kuma gwakwa no nitwakiagia na sister yake na kijia atiriri riu tondu mai sister ni athukire muno ri na ni areka cikondio ruri reke umwambe muhera ona aigue uri uthi cingu tuiguaga angehera na ndehera mutumia wakwa ri ndokira kwa my parents tona magite mundu marekeka so riu guko ni kwa my parents na ndagwika guko ri ndaikaragire na tondu ni profession yakwa ndari very qualified ndasukirigio na wira Malindi okay na githiginya Malindi gikara kindu 1 year you are very far away from your family and yes muranagira gathimu-ini ona tutiona tondu riri tutiaranagiria okay although one time de Malindi ri ndahuria thimu kumuci ngigwa ndamisi ciana ciakwa muno Jora kimwana kiakwa kira kinito twali close muno nakyo tugienda kiurite twarithia ngari mena uyu ungi so you are close with them kimura thimu etagwo Jimmy no da kiuria nyina itone riu ciana cia imurira ngimera Jimmy oro waku ni kwega muri okwe kiaragia riu nake ndambite kumenya no niguo riu akiugira haya ni dad oido mamu wake igwa nini ile ukakiura thimu akaja kuikia irumi kerega thimu so twende kale mari for about 1 year dekara 1 year ri muthe wakwa ni akitukine arwara my dad that was 2011 no 2009 ngicokana guku udacokana guku ri ngikaraga guku and then I decided to go Mombasa. It was my leave. Doka go tondu ngine ndida Mombasa muno tondu nginya the pay is low so ndona ndiga ka gukura ria ndire doka guku ri nigo ndakio ni wira Haharigam here Kenchike hau I was the manager there okay ndajia kuruta wira na ndukaraga kunya joy no ndakundangaga riu ngiruta wira ri ndikanaga muthenya mwe day off ri andu mahurire thimu akija Kariuki he oro wakuri ukwide ukoi nikiurite uguo kimera hiniwe ni wira muthenya ucio ri ndari off na tonda national card yakwa ya Equity ri rigite ni guthie Equity thie ndorero card iyo i tondu hata kuruta mbeca kana guikati kana ku deposit na rugiana ru muthenya mwe umwe tu ona ndathie ri ona akoni process duty ndagirumirira ene ngetha time ya kuruka riu acio mahurira ngimera atiri nitukuona ngigithii Kawangware kuria aya makuhurira riu ni aratakwa ni andu ui ni andu njui people well known to you these people are drinking with okay no kunywa rigi riu ri
na uri wakunya ni thio gusema ni na andu mutwaine and then mukamenya na so ngigithie Equity ngithie ngirifayo headquarter town ndiwa ndiguthi ukikimenya ri kethi tukona na ratacio ota guthie wikare ongererwo mai ndio kariri ukadagiriti ndonyo ukadonyo ri tukena ndacio no taji kunywa ani riu ni andu kiwi riu ni haha dagiriti riu the process ya kunywa ri riu ni akimaga thie bata no ginya guce shuwa akere kana gatatu ri yopigo ai agandari nikina na tijo nyingi no giwa no de hari muno na muci na dikwa na ndo kwa muthenya okela moja cia muthenya ni before ndo mama restrictions ya irabu ni gwa kenyinoke giumaja sai maja ri ira ndaguthiro ni riwa agia na blackout so ngegwa adocio ni dikana ma kama kijoya makenyita niko madwalire haria niona niko na the tunnel yeah you know it haiguru ya tena leri hau ni hoda twaliru and that's why they did what they did this atirire tio that's where they did what they did this tondu mwirore ina arabatara kumenya wega ona gutaukirwa atirire jamba nicio cia kuoya maji atariri tore ru no hau ni uraigua ni urona ni andu aria tukunywa na ona diama na wega tondu duga ni dagia na blackout so ni dagia mundu from afar but digeta ko ikatia kuna wega so muno mwakenya mwana oge na mwana oge makenya batia hau haigoro hado hau hatire mundu giabata muri atire makenya batia hau na riu hau ni made magagira guoko na Kūgūrū yeah kukatakata hede ore the pain itself de gugukiria kana already ndio duragitwo so much what happened atiriri the drugs ri todo na jikwa ati dagitari no magia atiriri ona kodi yokiro drugs ri ningikuire ni ruo so the drugs assisted in ile me ko dragite nacio nicio ciateithirie pain ya gutuka so much ya kujuraga so otherwise this no kudiage madina ngirie but oreito ene tondu ariri guoko gutiatinikite kuru gutiatinikite ni kuvujaga mavujagira mahindi eso sai that it was beyond repair na jiragwa uwa thivira no kurutirwo ndathi thibitari ri jiragwa na on matina ile casualty magitinya kuru ona guoko tondu ginya ningi na bari ici ciari hure kuru guko ri ndina cuma kuma ginya ona ko no kulipeke goko but this one and this one it was beyond repair no ode heko dudika na vegile ati bucia ruo no igihire muno ginyaru giguria maitho marwa kimuria niki ndona andu atuma nao niki nigo jiga vegile makijatiriri wewe hauna pesa na gikuyu makijana ikwedo na be wina besa you marked those words yes in that very pain so after that day giana blackout no ni uririkanaga no wahinguririe no kimariri mai gucokeria that the pain was too much at that time na riu after kwari oguo ri get consciousness urasoka kuigwa death after maybe a day or two na riu ndole jiragwo ri ule jiragwo ni atiriri naigwa guoko matire gutiriria thibitari na Kūgūrū no kindu gitari kathikire ri ni the palm eno yo ndari kathire kira tutu nao gutio guoko kugwathire ko gutio gwathire gwathire ko so I believe it was maybe evidence ya kuonania atiriri ya brother jo guoko ko ne gwake murumike atendeke 17 years ri ni hatire ugo na mutumia akoge mutware guoko tiga guoko no gitindia ciara icio mutware ndemenya ni ciako ikene kiangania so the palm was never recovered mini makuire nenda makarehwo musara yes so what made you think ati bare no iria yaku na mutumia inside you nikiatomire veciria no ikorwo ni tondu ariri wamenyitithanirie atia ndamenyithana atiriri kumenya atiriri kaida kare tu karite nake kwenda maundu manjirie ri ni undu wa mbere ni atiriri I know even
Agĩtua kwaria marĩ no testify atĩrĩrĩ for 17 years yatakĩrĩ nake rĩ ndarĩ apaki gathi kwao for 17 years rĩ tũthiĩ twarũa nĩ ũndũ wa infidelity thĩinĩ wa nyũmba. Me, I have no enemies. Unajua even dakika no rĩ the only enemy I know is mũtumia ũcio. I have rĩrĩa manjĩria ũguo rĩ rĩu baadaye ngũdacoka kũrecorrect ũrĩa manjĩri rĩu ngĩgeria gũcaria who else no ũngĩ na in fact reke njuge atĩrĩrĩ ndũrĩ ndiru ũrĩa wahũra ndirĩ ĩkĩrip never. I have no other person. Ndũrĩ business yona ĩmwe ndirĩ any black market waneka ndirĩ na any woman tũngĩkoti twarĩ na dealing set kana twĩ handũ twarie tũgĩngĩcana kana hihi mũtumia wene ũngĩkiuga atĩ warĩ nake no atũme no way. So the only battle that you are fighting nĩ ya gwaku nyũmba. Ya gwakwa nyũmba. Na rĩu ngwĩciria ũndũ ũcio rĩ wacokire ũka prove baadaye. Na we prove ile hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndagĩtuĩka rĩu nĩ ndatuĩka disabled. Rĩu harĩa ndũmenyaga warutirwo nĩ a. Ndimenyaga. Although nĩ njĩra he mũtumia wokire. Na mũtumia ũcio nĩ wahonokirie. Agĩkorera andũ acio. Rĩu mamuona makĩo. Na nĩwe warizira alarm. Gĩũka gũkuo. Okay. Naigua. Ũrĩito yo no mũthĩ no. So rĩu rĩ kĩndũ kĩa gĩtũmire after all the interviews ndwĩciragia hihi mũtumia ũcio no akorwo hihi nĩonire interview ĩmwe ya iria waneka hihi ũkĩmũrie ko tangĩkiumĩra ũke maitũ no akĩhonokirie muoyo wakwa ona ingĩaga kĩndũ kĩnene no gũthĩnjĩre ngũkũ ĩno ũkĩnjĩra wonire ndirĩ ndamũmenya even up to now na ndaciĩ ona ndathiĩ on air rĩ nĩakoimĩra okay gene nĩ ndekire atĩa ndakũhonokirie we no wende umĩre mũno ndukĩrore kamera ĩrĩa mwĩre tu tondũ mũrora tu mwĩre we madam wandeithirie we wokire kũni rescue ya ndarĩ wa gũkua ni no nyende mũno gũkuona na ũke tũkenanĩre na twĩmbanĩrie na nĩgetha tũrĩanĩre because I'm grateful. Atĩ ona ũngĩaga ũndũ ũngĩ o wothe tu one nĩ ng'ania. So rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũmire kũhũra mũhũri ũndũ ũcio rĩ nĩ rĩu after hĩndĩ ndatuĩkire rĩu disabled tondũ ndagitinio kũgũrũ nĩ ndatinio guoko na rĩu no na rĩu ndina mũtumia ndina ciana na nĩ megũka kuona thibitarĩ never matiokire ndekire mĩeri 3 na matiokire kũnyona na ũndũ surprising ona mũtumia kwa rĩ twari kuma no acia 3 cia 2 kuma ũguo ndũkinya borithi wakinyĩte kwao tu ũguo ndome ndokire kũnyona ciana ciokire kũnyona na hatirĩ mũndũ wao no mwĩrĩ wa kũnyona prove kũrĩ we ona tige rĩu zaidi rĩu ndatuĩka disabled rĩ na rĩu ndina source of income ndina kĩrĩ ni ndakiria atĩrĩrĩ rĩu property iria ciakwa rĩ kono hote kuona wĩra mũndũ ũngĩcigũra rĩ no ndeithĩke na nĩndikana hena mũgũnda ndarĩ naguo na nĩndaigire atĩrĩrĩ nĩngũthiĩ in fact what happened atĩrĩrĩ he my brother he my sister mũthuri wake arĩ na accident na agĩa na accident rĩ aruta wĩra na DHL akĩũthia rori ya njohi rĩu agũithia rori ĩyo rĩ nĩ anyitirwo anyitwo rĩ nĩmendaga surety menda surety rĩ ningĩthiĩ kũruta title deed yakwa ndĩmũrũgamĩrĩre no rĩu rĩ hĩndĩ twathiĩ gwĩka search rĩ tũgĩkora mũtumia nĩahingithi nĩahingithirie so rĩu ndamenya atĩrĩrĩ there's a process no igua nĩgetha kũndũ guothe kũhingũke so rĩu ndaigire no mũka rĩu njĩke divorce tondũ nĩtwekĩte wiki wa gĩkanitha na Ngai nĩandeithirie nĩndatuĩka gũthitaka cira na tũgĩthiĩ through a divorce process of which ndiarĩ na wakiri no we nĩ na wakiri na niĩ ndarũgamaga mbaũ-inĩ tondũ niĩ ona mĩaka ĩyo ndĩnayo rĩ niĩ ona cero ndiũĩ hana atĩa niĩ ndindakona collision na watho so it was a big thing for me gũthiĩ gũtuĩka mĩaka ĩyo ndĩnayo ndathiĩ kũrũgama igoti-inĩ but I did it na Ngai nĩandũĩrĩire na ngĩhota kũhotana cira ũcio wa divorce na divorce ĩgĩtuĩka granted rĩu divorce yatuĩka granted rĩ nĩndacokire ngĩthiĩ gũthitaka rĩu matrimonial nĩgetha hote gwĩka atĩa kwendia indo kana kũcihingũra na rĩu hau nĩho ndamenye kwaria mũtumia no warĩ behind maũndũ maya mothe tondũ rĩrĩa twathiĩ cira ũcio rĩ
okay na wira wa maheni huvanene pio eko prove ati indo icio no gure no gaina review tondu hindo ndahotire gukonde na wakiri na ne to prove beyond reasonable doubt ati indo icio ni ndagure na ni ndamuthomithagia na wira ucio wake ugiteanirio na ne tukeru ri ni ndakenagerio mugunda ucio na ngene na gutuka ukiage ke lolu ale kia kiu ri kila moikaraga riu kia tukaraga ri gutuka ni matrimonial property ru gituka ati yo ri tukumeka value sokeru yendio and then we share the proceeds so wena mugunda ungi we ungihota kwendia as we speak wikado na riu na ile matrimonial property so riu kila kione atiriri hida riri ndenda muno riu kwendia riu nyumba eno nigetha tuherano nake tondu ni force tondu no na riu ari oku in fact nyagire na muthungu muthungu makona ku riu nyenda nyumba yaku nyumba yakwa riu nyenda kwendia ku ni tuherano nake tondu ni ndenda drako twa customers ku ri ni tuna nake na ndiguaga we oko ni cia kwa ri ni ndicionaga na matienda face the kind of run away from ucio ndira gwetanio nawe ucio mwe ujerio mwe ndako guku so na ucio takwa guku ri ni aciragia horo baba the situation you are in right now you need to be helped that communicate I don't know whether that communicate but they know the way I am wa riu ngenda atia muthuri riu ni undu wa mbere ri igeda na no nyerete uthi on air tondu what I've been through I don't want to warn my men friends ati hida mundu muci wake riu marore omerere bau hida mundu muci wake akoro eritho muno niguo na ndukaguteka mundu for granted na any signs that you see in the family mundu macio tuika wa gutuika be cautious na pay attention rwari it is the small things that chuka uciara maundu moru so kwa hivyo arume na undu ngigiuga okay niguo gutipana na kuithia ni kwa andu na ndebudithietie akwa ni mutumia ri reke athomithirio kwao Rogothomithia mukae mwari wene rogothomithia tondu ndake arume aingi ni maracaya yes men I spent money on her na riu ona ni njuge atiriri ona taithio turaciraga ri tondu ena kina wakiri ri ndetikia ati ona mbeca iria ararihaniria ciranwo through the githomo kiu na ciana iria ndathomithi aiwa nio mariha wakiri na ni in fact wakiri wakwa ari aguteithia but God helped us so what we give atiriri andu memenyerere niguo na despite gutuka ati wewe breadwinner family yaku ri go a step further be cautious pay attention to those small details don't be carried away by so much na mundu ndakagutuka ati you have just been confined to me to at kanitha wira na mucie go an extra mile kona na socializing somewhere else it is going to assist you alafu igore uguo ri nini ngenda ifatohe mundu we how outside there mundu ngenda kugura plot irorua na ina nyumba na ni kundu very very prime ni ndendia that property na nigetha hota gwiteithia na nigetha na mutumia tuma no nake I mean it's tormenting to me uthia kumuona na rikwa jeru egwa kwa na mundu ungi it is so hurting na ebe giko the other one mugunda cio ndwe handu hetagwo Saigiri ucio ndwe na icio tondu gutine andikirire na wakwa othuru kuna kundu develop ni kundu good okay ino irorua ni urenda kwendia muno we mwiroreri wi hau na no wende kugura plot ina nyumba ni nyumba igana atia nyumba 3 bedroom house nyumba ya 3 bedroom ikarire mugunda igana plot ni 100 by 110 110 by 110 okay sio mugunda munene no akigwa uria plot yo igana aiko no wende kunyitirira mundu gwitwo Mr Karaoke weherie kiundu giki thini wa muturire wake ndire na icio nyumba irabatara kwendio mugayane itiguo so no igirire umuteithiririe anjirire nie target yakwa ikoragwo iri ati korodo na mundu ungindeithiriria uguo ni ona ni no hoya giko wi hau na wiriragiria kugura mugunda kuria ngongurorua
hena mugunda ready wa Mr. Kariuki na to uguo no ko ndungihota kugura mugunda but no ugie atiriri muthuri uyu ona ungimurora condition iria ari arabatara ithue no muthuri uyu no nyende kumugurira bagiti ya iria muthuri uyu no nyende kumugurira bagiti ya mutu. It is also good gwika uguo riu no nyende wiki atiriri wihane namba yaku haha ya thimu. Okay, namba yakwa haria acio mangihota gundeithia na njira iyo ni 0703 489 909. Ncokera ringi na 0703 489 909. Iyo niyo namba ya Mr. Kariuki ya M-Pesa. Atirito ria M-Pesa ni Patrick Gakungu. Patrick Gakungu. Oh, that's good. Na wajira ati your mom ni rapasire. Muraikaraga nake? Turaikaraga nake guku ni ndira mutungataga. But ni rapasire this year. 2nd of January. Yeah. Pole sana. Asante. Muroreri hunu rugano rwa mundu gwetwa Mr. Kariuki, Patrick Kariuki. No ti rwakwa. Ni wega gwikira disclaimer. Ucio ti murugamo wakwa na ti murugamo wa mundu wothe witanitio na Githaku TV, ni murugamo wa Mr. Kariuki na ni woni wake na ni rugano rwa muturire wake. Oguo ni wega kurugama nake haria hothe Ngai akuhotithia. Rekei turugame na mundu gwetwa Mr. Kariuki. Ni atuhe namba na ndu cio ni mwega. Ritwa no rira nie njitagwo Macharia wa Wairimu na tutanehera ni ngwenda kuoya kanya gaka ngwitire service kuria gwitu kanitha-ini kuria Gacie kanitha witu witagwo DDC kana Divine Deliverance Chapel na ni twikaga kindu gitagwo a feeding program. Ungienda kurugama na feeding program itu no hure namba yakwa ni 0725217579 nigumiandika from beginning of this video to the end. Service gwitu cianjagia thaa 3 nginya haria Ngai egututeithia. Ngincemania hindi wengi. Shalom.